Motungata ma ũrigiti marĩa maheanagwo nĩ arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no megũthiĩ na mbere na gũtharara amu arigitani aya mehĩtĩte kwaga gũcokereria wĩra nginya thirikari ĩkinyanĩrie mendekithia mao. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ga kanjũ ya mangavana na atongoria kĩama-inĩ gĩa KUCO gũtinagĩa na umithio ona thengia wa gũkorwo arĩ kĩo gĩikaro kĩa mbere kuma rĩrĩa arigitani aya magomire. Andũ ta arĩa mararuta wĩra wa UHC nĩ andũ 8500. Andũ aya mangiuma thibitarĩ nĩ ciahingwo. Ũguo nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na ihenya. We have taken the position in terms of accepting to coordinate or rather to negotiate centrally for the CBA in the next 60 days. That is a position they have provided, and we will take it to our members to either for consideration or rejection. Mũgomo wa arigitani aya ũingĩrĩte thikũ ya 44 mũthenya wa ũmũthĩ na maiguithanĩirie kwaga kũũnina nginyagia rĩrĩa mendekithia mao marĩkinyanĩrio ta ũrĩa maiguithanĩirie. Na wathiĩ mwena wa theatre, surgeon ndangĩka surgery atarĩ na anesthetist. Anesthetist nĩwe ũmũteithagĩrĩria gũkomia mũndũ nĩgetha eke surgery. Anesthetist acio othe nĩ aitũ, nĩ clinical officers, noguo matirĩ wĩra. Hamwe na ũguo kĩama gĩkĩ kĩrutĩte mũkana wa kweheria clinical officers arĩa makoretwo thibitarĩ-inĩ cia level 6 makiuga thirikari ndĩronania wendi wa gũthikĩrĩria kĩgirĩko kĩao. A spinal injury kũrĩ Mathare, kũrĩ Kenyatta University, kũrĩ KNH ĩrĩa ya Othaya na kũrĩ Port Health arĩa maroraga mĩhaka-inĩ. Na nĩ twamatigĩte tondũ nĩ tuonete ministry ĩna goodwill. No ũrĩa tũtwaranĩte nĩ tũrona harĩ handũ mathiĩte magakorwo makĩgucia magũrũ. Ũmũthĩ mũrũrũngano wa arigitani aya ũtwarithĩirio na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria kĩama-inĩ gĩa KUCO makiuga marĩ na mwĩhoko gĩikaro kĩrĩa gĩgatabanio mũthĩ wa rũciũ gatagatĩ-inĩ kao na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩkagĩa na umithio. Of course, we are cognizant to the fact that health is devolved. However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. We are going still to have our own demo on Tuesday next week, if at all this strike will not have ended before that time. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.